Arĩ ithenya-inĩ rĩa kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ a Kenya, mũtongoria wa bũrũri nĩaugĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũkũnyitanĩra na bũrũri wa Afrika ya mũhuro nĩguo kwandandũra sekta ya iganda nĩguo kuongerera mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ thutha wake kunanĩra njung'wa na mũrunawe Jacob Zuma. We have had the opportunity to exchange views on a number of issues, largely pertaining to how we can strengthen, deepen the relationship between our two countries, how we can work together for the mutual prosperity of our people, increase trade between ourselves, and how we can also improve connectivity on our continent, because that is something that is critical to our industrial development, which will enable us to create the jobs that our young people require. Mwena na kugacĩrithia sekta ya iganda mabũrũri-inĩ maya, atongoria ya erĩ nĩ meranĩire kũnyitanĩra harĩ kugacĩrithia ũgitĩri gĩtaro-inĩ kĩa Afrika ya mũhuro na Afrika ya irathĩro, makĩria bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro. The other issues, for an example, you are aware that at the Europe and AU summit in Ivory Coast, the issue of the kind of new slavery, particularly taking place in Libya, was an issue that Africa cannot allow that to happen again. It's an issue that we believe we need to give serious attention. We have a good opportunity to exchange on those matters and as well lay the groundwork for my state visit, which should be, as he has said, sometime in the first quarter of this year, where we hope to conclude some very strong agreements of mutual benefit, and that will help expand and continue to deepen, as I said, the partnership between our two countries. Ningĩ nĩ meranĩire gũtigĩra ciama cia kĩũteti cia mabũrũri maya nĩ ciarutithania wĩra nĩguo kũguna aikaria mabũrũri maya merĩ, Zuma akĩmũnyita ũgeni kũnyita itemi harĩ gũkũngũĩra mĩaka 106 ya kĩama kĩa ANC bũrũri-inĩ ũcio. So that we could have some consultations. Of course, we do this also as part of looking forward to the state visit that is going to be made by the president in the first half of this year. Mũtongoria wa bũrũri nĩ atanyĩtwo gũtabania mĩario na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa Afrika ya mũhuro Cyril Ramaphosa, ũrĩa nowe ũraiyũkia ũtongoria wa ANC thutha wa Jacob Zuma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.